Ndaraca ĩno ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie matũra ma Ndindiruku, Kiũmbu na Ngariama. No gũtuĩkania matũra-inĩ maya ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ kuona matirarĩ na ndaraca njega ya gũkĩrĩra. Mbura yaura aikari marauga ona ciĩbarũa iria mathiaga mwena wa Ngariama itirathiĩkaga tondũ wa mũihũro ũrĩa ũrathikaga nginyagia mũgogo wa gũkĩrĩra. Rũĩ rũrũ nĩ rũkoragwo rwĩna thĩna mũno rwa Nyamindi tondũ rũiyũraga ndagĩka o yothe. No ume nyũmba wĩcirĩtie ũrora rũtigire hwaĩ ũkũringĩra kũrĩa mĩgogo-inĩ ũkinye ibarũa tondũ ibarũa nyingĩ ina gũkũ South Ngariama na nĩkuo andũ aingĩ na Kiũmbu mokaga. Rĩu nĩ ũgũkaga wĩharĩirie wathi kĩbarũa ũgakora rũĩ nĩ rũiyũru. Tũkĩrekeria ciana cithiĩ cukuru no tũraigagua tũtiganĩire no tũtirarĩ na otherwise tũreraga tu Ngai ateithie ciana citũ ikĩringa itigaka gwĩcira gũthaka na kamũgogo ikagwa rũĩ. No rĩu waki wa ndaraca ĩno ũratwarithio na mbere, aikari marauga nĩ ũndũ makenereire na njĩra nene tondũ gĩtangĩko kĩao kĩa ihinda iraya nĩ gĩgũkinya mũthia. Ndaraca ĩrĩa ĩranyitithania mwena wa Ngariama na Kiũmbu na nĩ ndaraca standard tondũ nĩ ĩragerera nginyagia rami na nĩ ĩrĩgeragĩra nginyagia rori iria irĩgeraga mĩrigo na gũkũ. Ĩheanĩirwo mirioni 48 nigetha ĩthondekwo na ĩthondekwo wega tondũ haha ũguo no haragerera rami ya kuma PI gũka Makuti gũkũ South Ngariama yũke hĩtũkĩre ya ũguo ĩthiĩ nginya Kiũmbu na no ĩgũcoka ĩthiĩ nginya Ndindiruku ĩrũme kĩre mwena wa Marurumo. Gũkorwo matũra maya moĩkaine na ũrĩmi marĩ na mwĩhoko magetha mao matiriũragĩra mĩgũnda ta ũrĩa makoretwo makĩona nĩ tondũ rĩu ngari nĩ irĩhotaga gũkinya nginyagia mĩgũnda no na makahota kumĩria magetha mao. Kiũmbu nĩkuo gũkũragio mĩciri ĩrĩa mĩingĩ mũno thĩinĩ wa Mwea. South Ngariama nakuo ona ũrũgamĩte ũguo nĩ ũrona tĩri wakuo nĩ ũtonga mũtheri. Koguo barabara ici itirakorwo barabara cia gũikara, irako barabara iria irĩtũmagĩrwo nĩ ũndũ wa kumĩria mĩmera itũ ya ũrĩmi. Marĩringaga Ngariama makaiga mabiathara na angĩ magoka Kiũmbu tũkaruta biathara bamwe, koguo biathara nĩ ikũgacĩra mũno na nĩ twetereire biũ ĩrĩkio na ĩrĩkio na ihenya ũtora gũkũbotekeka. Kũringana na arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka ndaraca ĩno nĩ atĩ mũingĩ ndũbatiĩ kũgĩa na wagagu wa kana nĩ makũmĩtiganĩria mbura yaringa, makiuga mĩtaratara nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra wongerereku wa maĩ ndũnarũgamia waki wayo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.